Dhahabu jengenge nakiona mwaki. Dhahabu jawabu makombia Yesu wewe. Wapi kelele wewe. DJ twende DJ.
Tũrũmĩte haha tũtikauma haha taheno tũtaumĩte haha aini ithuothe tũkorwo twĩ haha ũguo ndĩra tũhũre wa kĩbathi rũhĩ rwega ĩka rũhĩ rwaku ũguo ndonga na mũndũ tareka ũguo nĩ mũndũ wa wĩiru na mũndũ wa gĩkoro ĩka ũguo gũcerekera mĩaka 10 industry-inĩ ĩno tondũ mũhũthũ nĩ wĩtirĩtie maũndũ maingĩ mũno Ngai ũcio nĩ wa kũgocwo rĩu ndĩrenda ũũ ndĩrenda na gĩtĩo gĩkĩ na tondũ mũtungatĩri Julius ndamehana ũndũ kũguthũka Ngai no mũtungatĩri onake Njoroge nĩ wanyita kana tiguo rĩu nĩguo mũndũ maũndũ ndakũhe rĩu arĩu menya nĩ wathi branch ndiramĩaka no kũneanĩra hena ikuru ndĩna Njoroge James tondũ we andũ ũraguthũka na nĩ ũmwe mũndũ atwendete mũno wa kanitha witũ wa JCM ngwenda Njoroge ũke ũtũgeithie ndagĩka ĩmwe ũtũhe rĩmbo ibungo cigana ũna tũcoke tũkuohore. Yes, karibu sana. Morega mwathani agocwo. Amen. Thank you nĩ ũndũ wa gwakũnyitĩrĩra mĩĩra wa gĩbathi na nĩ mũcirika witũ na nĩ oĩ tuma na maũndũ maingĩ kanitha-inĩ na kwĩna mũcirika ũngĩ wĩna igongona gũkũ no othe nĩ aitũ na nĩ oĩ handũ hangĩ twĩna kamũcemanio kangĩ ũguo ngwenda kũina ibungo igĩrĩ na ngwĩciria ingĩamba ndute kĩrĩa ndĩ nakĩo na o hau ũrarutĩra rĩ nyambe njuge ibu nĩ egũthiaga cukuru na nĩ atiga ciringi ciake 2,000 mũhũre rũhĩ rwega mbeca icio nake mũtungatĩri mũtaraji wa Njoroge James nake 2,000. Thank you. Tũhere kwa DJ Sai. Haya. Hey,